Akiruguria woyani wa kirathi gia form 1 Minister wa Kithomo Ezekiel Machogu ogite ota uria mari matanya ma thirikari Arutwo milioni 1.4 aria marekire kigeranio gia KCPE metito thukuru-ini cia cekondari cia thirikari cia ikiro itiganite kuothe bururi-ini. We have enough capacity to accommodate all the 1.4 million candidates. Today I wish to announce that all the eligible 2023 KCPE examination candidates have been placed in all our public secondary schools. Arutwo aria manyitire max magana mana kuthie na iguru moetwo thukuru cia gikiro kia national kuringana na uria mathurire. Ona gukiri uguo ministry ya kithomo yugite irari na ibinda iritu ria gutwa kuria arutwo 28,000 aria matathurire thukuru megutwaro indi no nginya thirikari ingiratuire itua kuria arutwo acio matwaritwo thukuru-ini cia gikiro gia sub county niguo gutigirira gutire muruto watigwo tari na thukuru. Among these were 683 candidates from Wanjoi sub-county in Nyandarua and 330 from Kobusiro sub-county in Bungoma County. This situation presented us with a dilemma as we sought to ensure that every candidate was placed that could enable them to continue their education seamlessly. Kuringana na mutaratara wa gwetana thukuru wa thirikari, thukuru cia national iretire arutwo 42,927. Thukuru cia extra county iretire arutwo 274,746. Nacio thukuru cia county iretire arutwo 288,201. Thukuru cia sub county ireta arutwo 792,230. Gatagati-ini ga thukuru iria irathuritwo ni arutwo na njira nene na itire na uboti wa kuoya arutwo acio ni bamwe na thukuru wa Kabianga High uria urathuritwo ni arutwo 186 na uri na uboti wa gweta arutwo 670. Thukuru wa Nanyuki High urathuritwo ni arutwo 158 na uri na uboti wa gweta arutwo 480. Thukuru wa airetu wa Pangani urathuritwo ni arutwo 148 na uri na uboti wa gweta arutwo 380. Thukuru wa anake wa Kapsabet urathuritwo ni arutwo 143 na thukuru ucio uri na uboti wa gweta arutwo 430. Thukuru wa airetu wa Alliance urathuritwo ni arutwo 135 na uri na uboti wa gweta arutwo 380. Thirikari itanyite gwaka irathi 15,000 cia grade 9 ugukinyira mwaka wa 2025. Irathi iria igwako na kigina kia thirikari na bengi nene ya thi niguo kubura njeki mathomo ma CBC. Arutwo milioni 1.4 aria marekire kigeranio gia KCPE mwaka wa 2023. Thirikari yugite othe mari na mieke ya thukuru cia secondary mwaka twerekeire aria magakorwo makigira thukuru tariki 15 mweri wa Januari. Ngiribotera Inoro TV kuma thukuru-ini wa Lenana kaunti-ini ya Nairobi, njitago Masi wa Dia wa Muriithi.